Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thuikaingira na miena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thuikaingira na miena yothe. Tuiguire tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukirogoci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua. Ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũgũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa Mathara iroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndahe ũgooci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kugerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane,
Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Kwenda kugaya muoyo nĩ augae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
cia thahabu mĩtwe. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro iria thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, kũihũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Jesu agĩũka ihinda ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũmĩire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ ara
Tũigĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara. Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani, ndoya Ngai yake. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka-ĩ nĩngakorwo. Wega wa Mwathani ũnjingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ we mwarĩrĩria, Jesũ we mwarĩrĩria,
kũruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesũ wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra gĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria Jesũ wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria arĩa makwĩhokete Wĩ mwega Ngai na wĩ mũtugi Jesũ kĩgongona gĩtheru ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ngĩmenya atĩ we nĩwe Ngai wakwa ndahoya wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na thakame theru ya gatũrũme wĩtĩkĩre kũnyamũra wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciakwa ciothe na wĩtĩkĩre kũhotana ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyereri waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũtũtigithũkania na ikuũ ciothe cia Saitani na nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ ciothe iharagĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na ũgatũtigithũkania na ikuũ ciothe cia kũrutĩrwo magongona kusimu ũgatũhotanĩra nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa ũgitĩri na ũmenyereri waku kũna Ngai wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũtungata tiga we gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũgoca tiga we wĩ Ngai wĩ Ngai wĩ Ngai tũthererie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai to nĩ gĩaku nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩkĩ tũthererie kĩgongona gĩa Theophilus Church tondũ nĩ gĩaku nĩwe twamũrĩire kĩgongona gĩa Theophilus Church gĩtigũtukana na maũndũ ma thĩ gĩtigũtukana na biacara cia mũhuro wa riũa gĩtigũikara ũrĩa kĩrĩndĩ kĩngĩenda kana kĩngĩciria tũgũtongorio nĩ kiugo gĩaku tũgũtongorio nĩ ũtheru waku Ngai tũgũtongorio nĩ wĩhokeku waku tondũ we nĩwe Ngai witũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake thugundo ciothe iria irathugundĩrwo kusimu thugundo ciothe iria irathogorerwo mĩkawa-inĩ
mĩcemanio-inĩ, magomano-inĩ ma njĩra, cai ũranyuo, maĩ maranyuo, rĩtwa rĩrĩ rĩkĩarĩrĩrwo, haraganĩtie mĩcemanio ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova ndetia gĩthagathago igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ na ũru na rĩtwa rĩrĩ Theophilus. Ndetia kwaga kũiganĩra, kwaga kũiguana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ, ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu, ndũmahithĩte ndundu, ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ĩno nĩ anointing yaku, ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengiũ nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu, kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria, nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Saitani. Ndathatia nyũngũ ciao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuũkwo kana mataũkwo,
ndukareke maruthiriria mone, ndukareke maigua mataukwo, ndukareke maria mamenye uria mararia. Hagurania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesu kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Litũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩkawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru. Arĩa matũnganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru. Haragania mĩonere yao ya maũndũ. Thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao. Thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora. Ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members. Ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme. Ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra.
nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai. We wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus, matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arume matibatiĩ kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai. Wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, nĩwe ndĩhokete, nĩwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe, kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate
ukuwitwo ni kigogo ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Jesu witu rirotugira muno we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga we Ngai uyuirwo ni tha we Ngai uyuirwo ni utugi we Ngai hamwe na ithuĩ we Ngai hamwe na andũ ake Emmanueli Ngai hinya witu Ngai hamwe na ithuĩ Ngai ũhoti witu Ngai ũhonokio witu Ngai mwĩhoko witu Ngai gĩkeno gitu we Ngai thayũ witu nĩtwakwĩnyihĩria mũno na nĩtwakwambararia mũno ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra we Ngai ũmenyagĩrĩra ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania we Ngai wĩgocithagia rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũhithaga andũ ake Ngai ũtwaranaga na andũ ake Ngai ũhonanagia Ngai wĩkĩranaga hinya Ngai ũheanaga thayũ Ngai ũtoranagia mũthenya barigici thũ ciĩroreire rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno nĩndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ nĩndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ Jehova Jire Jehova Rohi Jehova Sidikenu Jehova Shama Jehova Sidikenu marĩtwa maya mothe nĩ maku Jehova Shama marĩtwa maya mothe nĩ maku Jehova Rohi marĩtwa maya mothe nĩ maku marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku thutha wa igongona kũrutĩka ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta tondũ wĩtagwo Ngai ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku ngakenio nĩwe Ngai Jehova tũrĩithie tũnyite guoko tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen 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 Oh
ikumi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino mushayo nijayaga maithori nienjitaga muriri wa ngoro ino niehererie maruo eheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 21 muhari wa 22 ikuga atiriri, ona maundu maria mothe mukahoya mwitikitie ni mukamona. Ni ithuĩ tũrekereirie kanitha thuikaingira na miena yothe. Ni ithuĩ tũrekereirie mĩciĩ thuikaingira na miena yothe. Tuiguire tha tu. Na nikio riu turagwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria twikaga o wa gatano wa kiambiriria kia mweri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo. Ngai witu ndiagite wega no mwe wikite na gucokeria ngatho ni kugitira Theophilus Television ona Theophilus Media Limited. Ndiagite wega wikite amukira uci ni wega wikite thĩinĩ wa Theophilus TV. Niĩ ndegete gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩrenda. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Mũthamaki ũrĩ tha, gatũrũme karĩ riri. Ndagũthaitha tu ũnjiguĩre tha. Ndekera nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndekera nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndoimbũra mehia na mawaganu makwa. Ndagũthaitha tu ũndekere. Njokie njĩra-inĩ ya muoyo. Njokie kiugo-inĩ kĩa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũthingu. Njokie ũhoro-inĩ wa ma. Njokie njĩra-inĩ ya ũtheru. Njokie magomano-inĩ ma njĩra. Ndĩrirĩirie gũtwarana nawe. Ndĩrirĩirie gũgwathĩkĩra. Ndĩrirĩirie gũkũigua.
ndĩrirĩirie gwĩka ũrĩa ũrenda thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndahoera andũ aku gũtaũkwo mamenye njĩra ya mũnabii wa mathara ĩroka ĩtariĩ atĩa. Nĩ ndagũtĩĩa we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩnyitwo kĩhingĩrwo, we ũtangĩreka kiugo gĩaku kĩagĩrwo kĩene. Kiugo gĩkĩ wambararĩtie nĩkĩo ndambararia, nĩkĩo ndanenehia, nĩkĩo ndatũgĩria, nĩkĩo ndaheo goci. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya watheru tũgĩtongorio nĩ Theophilus Band. Tumugoce na kumukũngũiya Ngai witũ. Na tunyitanire na ndungata ya Ngai Archbishop John Githure agĩtũruta kũgerera kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Kũrĩa kũroneka gwĩ kũritũ ũtũũro-inĩ wakwa, Ngai hũthĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndanorotwo mĩaka mĩingĩ, ndananyararwo mĩaka mĩingĩ, ndananyũrũrio mĩaka mĩingĩ, no nĩ ihinda rĩakwa rĩa gũkena. Ndanathinĩkanio, ngonekana hana werũ. Oroho atũrathĩre. Amũkĩrai kĩrathimo na ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ndarekereria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwaka ũcio mũtikuonja, mũtikũrwara, mũtigũkua, mũtigũthĩna thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrathimwo na maguta matheru kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 6:13 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, Samueli agĩkĩoya rũhĩ rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina, naguo Roho wa Jehova ũgĩikũrũkĩrĩra Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũhoti, ndathaithanĩrĩra moko maya mothe, ndathaithanĩrĩra moko ma athuri aya, ndathaithanĩrĩra moko ma atumia aya, moko ma anake aya na mairĩtu na ciana nyinyi, marĩa mothe magereria moko mao gĩtambaya-inĩ gĩkĩ, na nĩgĩo thĩnjĩri na nĩgĩo tungata. Jehova ingĩra mĩciĩ-inĩ yao, Jehova maririkane, Jehova mĩrimũ ĩrĩa yerekeirio mĩciĩ-inĩ ĩno mĩthengie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Oroho tũrĩanĩre gĩathĩ kĩa Mwathani kũgerera maandĩko thĩinĩ wa Johana 6:54 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũrĩaga mwĩrĩ wakwa na akanyua thakame yakwa-rĩ, ena muoyo wa tene na tene, na nĩngamũriũkia mũthenya wa kũrigĩrĩria. Ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri ngĩhera mawĩhia na mawaganu makwa, ngĩkwĩra ndũkarũithĩrie andũ aya waganu ũrĩa njaganĩte, ndũkae kũmarũithĩria wĩhia ũrĩa ndĩ naguo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ririkana igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi, kũrigania na Northern Bypass, na rĩkamemerekio ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV na ng'enda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Ngai akũrathime ũgĩũka. Ni murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai kigongona kia matu-ini we utacenjagia na utagarurukaga we uikarite guoko-ini kuorio kwa Jehova Ngai we uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa hinya na unene waku ni ndagutia na ndagukumia ni tondu wa wihokeku waku ni njui Ngai kigongona kia matu-ini ni utwendete na nikio ututharite muthenya wa umuthi ugatutithukania na uru wothe wa ndaimono ugatutigithukania na mbara ciothe cia Saitani ugatutigithukania na andu aria othe mari uthu na ithui na aria othe Ngai kigongona kia makoragwo na mbara na ithui ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu we nducenjagia kana ukagaruruka ni wega ni tondu ni uturutite maundu maingi kugerera roho-ini waku mutheru mathaa-ini maya ma hwaini ugatwariria na mugambo waku ugatwariria na kiugo giaku tugaguthaitha nawe ugathaithika tugakuhoya na ugatuhe tugakuria kiuria na ugatucokeria tukona twaranite na ithuĩ no twikite maundu manene ritwa riaku Ngai witu rironeneha muno ritwa riaku Ngai witu rirotugira ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku ni twaririirie maundu me thiini muno na maundu maritu na andu aku no ni ngenetio niwe ni tondu aria wohorete ni wohorete aria maiguite mugambo waku na makeririria kuohorwo niwe ni umohorete aria moimburite mawihia na mawaganu mao ni ngenete nio ni tondu ndumatiganiirie mwathani ona no umekite undu mwega ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira we uikariire gite gio thingu na gio theru twi moko-ini maku hwaini uyu wa muthenya wa umuthi tugikwira we niwe Ngai witu korwo ri hamwe na ithui Jehova muthamaki wa thamaki ni kuri aria ukurite ukamatigithukania na uru wa mithemba yothe ni kuri aria ukurite ukamatigithukania na ndira na ihumo ciao ni wega Ngai ni tondu wa tha ici ni wega Ngai ni tondu wa utugi uyu ni wega muthamaki ni tondu wa aria winyitukiirie Ngai wakwa mwathani wakwa no gatwarana nao no geka maundu manene kiugo giaku giticindanagwo na kio mwathani ni tondu ni kiugi mbari cieri kiugo giaku ni kiugi kiugo giaku ni kiri hinya kiugo giaku ni kiohoraga kiugo giaku ni gitoranagia kiugo giaku ni kihonanagia ni twagutia muno muthamaki wa thamaki ndaria kirathimo kuri mundu wothe utwiroreire ndaria kirathimo kuri andu othe mari mitambo-ini ndaria kirathimo kuri mundu wothe Ngai kigongona kia motuthikiriirie aria Ngai kigongona githeru mari thina-ini ni ukumaruta thina-ini aria mari mirimu-ini ni ukumaruta mirimu-ini aria mari cioho-ini cia ndira ni ukumaruta cioho-ini cia ndira aria mari cioho-ini cia mihiriga ni ukumaruta cioho-ini cia mihiriga aria mohetwo ni ndaimono na njira ya ogo na uraguri ni ukumaruta ogo-ini na uraguri aria mohetwo ni Saitani na njira iria mohete nayo ya mirimu ni ndiretikia ni ukumohora na ni ukumahonia ni tondu wi Ngai ni thengio muthamaki wa thamaki ni thengio we Ngai uyu ni tha ni thengio we Ngai uyu ni utugi ni thengio we Ngai uyu ni uhotani ni ndeneana moko-ini maku ni ndeneana moko-ini maku ngikwira ni thengio maundu-ini mothe ni thengio ni kuhuthira ta kindu giaku kia wira itikira tu guthii na mbere na kuhuthira itikira tu kunjiguirira tha ni tondu ndiri o mundu thino tuturaga ni nditu muturira tuturaga ni muritu no tutingitoria Ngai kigongona kia matu-ini utari hamwe na ithui tutingitoria utatuhotithitie gutoria tutingirugama utatuhotithitie kurugama thia neciria ni turatengerania nayo thia neciria ni turacindana nayo no kiugo giaku ni kiega na ni kihoreru kiugo giaku ni kiega na ni gio thingu kiugo giaku ni kiega Ngai kigongona kia matu-ini tondu
tondu kio giturite gikiega giturite kiohorete giturite githeretie giturite kiamurite nigugutia we munene wa nene ni wega Ngai kigongona kia matu-ini andu aria mari YouTube-ini mari mabururi ma nanja aria mari Facebook-ini mari bururi-ini witu wa Kenya Ngai kigongona kia matu-ini ndamaiga moko-ini maku maundu maria tukwaria na turikanire nao ni turetikia uingirire mucemanio witu wa muthenya wa umuthi tondu niwe wamurite aria ukwenda makorwo ho niwe uthurite aria ukwenda tukorwo hamwe nao niwe uthurite aria Ngai kigongona kia mokwenda maguthikiririe niwe uthurite aria ukwenda tutungate hamwe nao ngumo no goci-ini ciaku muthamaki wa thamaki mahinda ma ni maithiriro mahinda ma mutino mahinda mogwati no harurukie roho wa ugi na wa umenyo harurukie roho wa ugi wa kiugo giaku harurukie umenyo wa kiugo giaku nigetha Ngai kigongona kia matugaturania nawe miaka itari muthia twi moko-ini maku maundu-ini mothe tugitheria studio ino na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno tukiamura wira uyu na tukiunengera na moko-ini maku ngikwira uririkane na wike maundu manene wigocithie na rurimi ruru hete ndukanareke Ngai kigongona kia ndiguthe githuri ni tondu wa wira uyu ndukanareke ndione ni tondu wa wira uyu no ni ngugutia we Ngai wa iguru tondu we niwe uirua na kiambiriria kia maundu mothe we niwe uhotanagira andu aria mari aku na niwe twaranaga nao twi moko-ini maku tugikwira ni thengio ni turakena ni tondu wa andu aria urahonokia ni turakena ni tondu wa andu aria urathura ni turakena ni tondu wa andu aria urarekereria iheo cio tungata waku muthamaki wa thamaki ithui ni tugukena mwathani ni tukugoca Ngai uyu utacenjagia na utagarurukaga ni tondu wa kuohora kiria giturite gikiohe ni daimono na wega waku rekio tuigane abaniriria hamwe na ithui ndagika-ini na ithaa riri utwarane na ithui na ndugatutiganirie twetheria moko-ini maku tukiwelcome presence yaku mwathani na tukiamukira roho waku mutheru nigetha twarane hamwe na ithui maundu-ini mothe na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu tuwahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ngai amurathime muno na mwike wega na ni wega ni tondu wa ihinda riu Ngai atuhe mathaa na mahinda ciamuragwo ni Ngai na mithenya na mieri na ciumia ciamuragwo ni Ngai ciathi ikoragwo ci cia Ngai ni ngenete muno ni tondu wa andu aria maingirite mwena-ini uria wa YouTube na ni ngenete ni Ngai ni tondu wa gukorwo uri hamwe na ithui na ni ngenete ni Ngai ni tondu wa gukwihokera we gukorwo wiho kigongona-ini giki gukorwo wiho kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ni kigongona gia ithe witu na wira uria gikuruta wira uria giathirwo ni Ngai na wira uria giathiri uheanirwo kuma giti-ini gio thingu na gio theru we ni ndiretikia wi hau na we uthuritwo ni Ngai nigetha uigue mugambo wa Ngai nigetha uigue kiugo kia Ngai nigetha utwarane hamwe na andu a Ngai na nigetha Ngai agwike maundu mega na motugi Ngai amurathime muno na mwike wega. Ngai witu ni ari tha na Ngai witu ni ari hotania hotanaga naguo na Ngai witu ndacenjagia kana akagaruruka he rwimbo rwi haha ndirenda tuine na ni ngurutongoria wega ni nyenda guthingi marutaga nyimbo ici ni tondu ni nyimbo ikoragwo na ciugo njega cia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu no rwimbo twainaga muno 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 na ni wega. Oh, sorry, 237. Waganu aingĩ itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩ ekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare mũtiũke mwĩthare thĩ ĩno nĩĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa umai mwĩthare mũtiũke
mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ aingĩ gũkũ tathoni aku na arata kwa ũmere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare ĩni athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio hamwe Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Loti nĩelarire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gakĩonũhirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare waganu waingĩhai itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare ruoro rũgĩtema makĩhĩkahĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare ĩni Ngai akĩra Loti wĩna andũ aingĩ gũkũ tathoni aku na arata aku ũmere methare umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare athoni na arata ĩni marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio hamwe na Sodomu na Gomora umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũhirwo umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo atĩ uge wa Jehova ndũgarũrũkaga umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare athoni na arata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio hamwe na Sodomu na Gomora umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare waganu waingĩhai itũra rĩa Sodomu Ngai akiuga nĩekũhũra itũra rĩa Sodomu umai mwĩthare nama mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare amen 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 umai mwĩthare nĩ tondũ thĩno nĩroka kũnũhwo na gũtirĩ na nganja thĩno nĩroka kũnũhwo mwathani arogocwo mũno no gatũra karĩa mũndũ wa Ngai orĩire wetagwo Loti karĩ gatũra kanini getagwo Zoari na gatũra kau na gatioĩkaine wega no kamenyekanire na karirikanirwo nĩ tondũ wa Loti na arata ake na athoni arĩa ahotire gwĩthera nao gũkorwo makĩũrĩra gatũra-inĩ kau gatũra karĩa tũrĩ nĩ gatũra kanini mũno
ga kigongona gĩa Theophilus TV nĩ ũkũhonokera gatũra-inĩ gaka, nĩ ũkũrathimirwo nĩ Ngai gatũra-inĩ gaka, nĩ ũkuohorerwo gatũra-inĩ gaka. Umai mwĩthare nĩgetha mũtikae kũnũhwo, mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkae kũninwo ndĩkae kũninwo, mĩĩrĩ ĩno yanyu ndĩkae kuohwo, meciria maya manyu matikae gũthũkio. Umai mwĩthare mũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũma tũhonoke hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa mariganĩirwo nĩ uge wa Jehova Ngai atĩ ndũgarũrũkaga, nĩo mararĩa na makanyua, nĩo marehumba na magaikara thĩ ĩno tarĩ yao, no kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai ndacenjagia kana akagarũrũka. Nĩ harĩ na mũtumia wetagwo mũtumia wa Loti, onake nĩ oimĩte na akambĩrĩria rũgendo. Ũririkane onake nĩ oimĩte mũciĩ mũrũme akiuma, nĩ oimĩte mũciĩ ciana ikiuma, nĩ oimĩte mũciĩ tondũ maandĩko moigaga ũhoro wa thoni ya Loti, maandĩko moigaga ũhoro wa thoni yake na arata ake. Ũguo mũtumia wa Loti nĩ oimĩte mũciĩ ona nyina makiuma ona ithe makiuma na arĩa maciaranĩirwo nake makiuma, no ndarĩkirie rũgendo. Na nĩ wega kwĩraga Ngai tondũ nĩ twanyita rũgendo rũrũ rwa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai ndeithia kũrũmĩrĩra na kũbuata, Ngai ndeithia kwaga kwagaga, ndeithia kwaga kũriũnga ũũ no, tondũ andũ manariũnga makahĩngĩcwo meciria, tondũ andũ managa kũiganĩra, andũ managa gũkindĩria. Nĩ wega ũkindĩrie gatũra-inĩ karĩa ũrĩ thĩinĩ wako, nĩ tondũ gatũra kau gatikũnũhwo nĩ Ngai, gatũra kau nĩko ihonokero rĩaku, gatũra kau nĩko ũkuohorerwo wĩ thĩinĩ wako, gatũra kau nĩko gegũgũtigithũkania na gĩkuũ, gatũra kau nĩko gegũkuohora, gatũra kau nĩko gekwaria kĩrathimo, na nĩko gekwaria ũtũũro waku ũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gatũra gaka kamenyekanire Loti ahonokerio thĩinĩ wako, no ririkana na mũtumia wa Loti ndarĩkirie nĩ tondũ wa kwagaga. Kwĩhũgũra gũtimenagwo kwĩhũgũra tu, no nĩ kwagaga nginya meciria, nĩ kwaga ngoro ya gĩkindĩrio, akĩaga ngoro ya gĩkindĩrio, akĩaga ngoro ya gĩeterero, akĩaga meciria mega. Na nĩkĩo nĩ ngũhoera meciria maitũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai atheragie meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo, nĩgetha meciria maitũ mageciria ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Watua gũtua matua ũgatua matua ta mũndũrũme, watua gũtua matua ũgatua matua ta mũtumia, watua gwĩka ũndũ ta njamba ũgeka ũndũ ta njambaki, tondũ Jesu nĩ njamba ĩrĩ ũrũme. Na itua rĩrĩa atuire rĩa kũharũrũka gũkũ nĩgetha agiane na mũcukani, atuire matua arĩ wiki, agĩũka gatũrũme ka Ngai, gatũrũme keriri, akĩgiana na mũcukani na nginya agĩtorania. Arĩa athĩ Afarisai na andĩki marũa magĩciria atĩ nĩ matorania nĩ tondũ nĩ mamwamba, we mũtharaba-inĩ aroiga wĩra nĩ warĩka, tondũ nĩ amenyete thiri na nĩ amenyete ũrĩa aroka gwĩka, na nĩ amenyete wĩra nĩgetha ũrĩke, ekuonekana mũtharaba-inĩ na egũkuĩra mũtharaba-inĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, agĩtheria meciria maku nĩgetha ũhote gũtua matua mega na marumu, agĩtheria ngoro ĩno yaku nĩgetha ĩgĩe na gĩkindĩrio, agĩtheria mwĩrĩ ũyũ waku nĩgetha wamũrĩrwo gatũra-inĩ gaka getagwo Zoari, tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo kahĩa. No wona werirĩria Ngai na wetĩkĩra Ngai, Ngai ũyũ nĩ ekũhonokia mwĩrĩ ũyũ, no nĩ ũkaririkanaga ndahonokeirio gatũra karĩ kanini, gatibi karĩ kanini gatoĩkaine, gatũra karĩ kanini tu ga Theophilus TV online, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Mũtumia wa Loti nĩ kwagaga agagire, na kwagaga gwake gũtiagiririe mũthuri wake athiĩ na mbere, kwagaga gwake gũtiagiririe Loti ahonokie kĩrĩa ahĩmbĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tiga kwagaga mũrata ũyũ wa Ngai, tiga kwagaga kiugo-inĩ kĩa Ngai, tiga kwagaga mũgambo-inĩ wa Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũthomete wega na nĩ njũĩ nĩ mwatinda wega mwĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ngũhoera meciria manyu, nĩ ngũhoera mĩĩrĩ ĩyo yanyu, nĩ ngũhoera moko macio manyu, tondũ moko maya manyu nĩ matũkenetie, meciria maya manyu nĩ matũkenetie, makarũgama na wĩra ũyũ na ũgatua matua mega na kũrũgama na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online. Nĩ njũĩ nĩ Ngai ũgũthurĩte na nĩ Ngai ũkwĩhokeire ũndũ ũyũ ũreka, ũndũ ũcio wĩkĩte nĩ Ngai ũgũteithĩtie. Igongona rĩothe ũrutĩte rĩkwamũkĩrwo nĩ Jehova Jireh, sadaka yothe ũrutĩte rĩamũkĩrĩtwo nĩ Jehova Jireh, mũhothi wothe ũrutĩte, gĩcunjĩ gĩa 10 ũrutĩte kĩamũkĩrĩtwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ gatũra kanini, nĩ gatũra gatarĩ igweta, no Ngai witũ nĩ akoĩ na nĩ arakamenya na nĩ arakaririkana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno matiganĩte, tũgakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa iroto, no ũhoro wa iroto mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũrĩ ũrathira,
tũnua-inĩ twa andũ. Ũhoro wa cioneki ndũrĩ ũrathira tũnua-inĩ twa andũ. No andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mapunguire hanini, na andũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ makomentire maũndũ merĩ matatũ, na ndakena mũno. Na nĩ ngenaga nĩ tondũ andũ arĩa merutanagĩria mũno kũhũrĩra thimũ marĩ mabũrũri ma nanja, marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, tũkarĩgia na ndagĩka 5 kana 10 tũkaranĩria na tũkagĩa kĩrĩko nao na tũgatuĩka andũ tũgũtwarana kĩrĩko kĩmwe. No kũrĩ tũhoyagĩra thimũ-inĩ na tũkamohorithia marĩ o thimũ-inĩ. No kũrĩ twĩraga maturie marume kũrĩa marĩ, angĩ maturagia marume mawĩra-inĩ mao tondũ me wĩra ũtukũ, angĩ maturagia marume nyũmba-inĩ ciao. Na nĩ twĩtĩkagia igongona rĩu nĩ rĩamũkagĩrwo nĩ Jehova Ngai, tondũ nĩ nyonaga arĩ wega kũhoera mũndũ ihinda rĩrĩa wĩna hinya, gũtherithia mũndũ rĩrĩa ũrahota, nĩ tondũ ũhonokio wa program nĩguo andũ mendaga mũno na nĩguo andũ mekĩrĩire mũno. No niĩ harĩa wokĩra moko-inĩ makwa o hau wĩ harĩa ũrĩ noho ngũkũhoera. Nĩ kũrĩ tũhoyagĩra me ngari-inĩ ciao, kũrĩ tũhoyagĩra me nyũmba-inĩ ciao cia toro, kũrĩ tũhoyagĩra me nyũmba-inĩ ciao cia kitchen, na mũndũ akanjĩra niĩ ndikuma harĩa ndĩ, nĩ gĩtũngũrũ ngũtinangagia no ndigũtinangia, tondũ haha nĩho wanjĩrĩra ũhoro wa mahoro, na tũkahoya na tũkona Ngai agĩka maũndũ manene. Wĩra witũ mũnene nĩ kũnyitĩrĩra ngoro ĩno yaku, nĩ kũnyitĩrĩra meciria maku, nĩ kũnyitĩrĩra mwĩrĩ ũyũ ndũkae gũthĩnio nĩ ndaimono, nĩgetha tũgatũrania na Jesũ mũrũ wa Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ ũguo nĩguo wendo witũ, na kĩu nĩkĩo kĩoneki gitũ. Wendi witũ ti gũtonga wa thĩ, ti gũikara maica mega mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩroka kũnũhũ. Ngai witũ amũrathima. Nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa iroto na tukaria muno uhoro wa cioneki, na andũ nĩ njũĩ rĩu harĩa makinyĩte. Andũ nĩ magĩte na ũgĩ, na andũ nĩ magĩte no taũku, na andũ nĩ magĩte no menyo, na andũ nĩ mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ ũyũ wa wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ mũgambo ngwendaga kũrekereria thĩinĩ waku, no ũthikĩrĩrie na ũnyite wega, na nĩ mũgambo wa gwĩtigithũkania, nigetha ndĩkĩrĩrie ũhoro-inĩ wa iroto na ndĩkĩrĩrie ũhoro-inĩ wa cioneki. Ihinda rĩrĩa tũrĩ, mũndũ nĩ arabatara gwĩtigithũkania nginya na kũrĩa aciarĩtwo, gwĩtigithũkania nginya na rĩtwa rĩu wĩtagwo, na gwĩtigithũkania nginya na itũra rĩaku, na gwĩtigithũkania nginya na kĩhumo gĩaku. Maandĩko moigaga ũhoro wa mũtumia Mũsamaria, no ndũmenyaga kĩhumo kĩa mũtumia Mũsamaria kĩarĩ kĩ. No rĩtwa Mũsamaria, Samaria, rĩarĩ mũirĩtu waciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia, na rĩtwa Sodom rĩrĩ twaina ũhoro warĩo, rĩarĩ rĩtwa rĩa mũirĩtu waciarĩtwo nĩ mũthuri na mũtumia. No nĩ tondũ wa ciana ici gũkorwo itiarengetwo rũrĩra, kiugo kĩa Ngai kiugaga ciaciarwo ciathire igĩthinĩkanio, cigĩteo kũndũ gĩthaka-inĩ, gũgĩciarwo Samaria na gũgĩciarwo Sodom, marĩ marĩtwa ma airĩtu erĩ. No marĩtwa maya merĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga ciana ici ciaciarwo citiohirwo tama wa wana. Tama wa wana nĩ Linus, na wĩho thĩinĩ wa maandĩko ona thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Matiohirwo Linus, ona matiarengirwo rũrĩra. Ũguo makũrire mũkũrĩre wa ruo, makũrire mũkũrĩre wa gũtiganĩrio, makũrire mũkũrĩre ũtarĩ wa kũmenyererwo. No rĩrĩ, andũ aya matiakĩagire gũkĩgimara, na matiagire gũthiĩ matũũra matiganĩte. Sodom agĩthiĩ itũũra rĩa Sodom, nake Samaria agĩthiĩ itũũra rĩa Samaria, na nĩ waigua marĩ airĩtu erĩ. No gatagatĩ-inĩ ka airĩtu nĩ tondũ wa gũtiganĩrio, kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩhũra ũmaraya. Na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa itũũra rĩa Samaria, Jesũ oka gĩthima-inĩ kĩu, akorire mũtumia Mũsamaria agĩtaha maĩ thĩinĩ wa gĩthima-inĩ kĩu. Mũtumia ũcio agĩcirie Jesũ no mũndũrũme wa kawaida, na akĩambia gwĩcuca mĩcuco ya ũmaraya. No Jesũ akĩmwĩra he maĩ nyue, na akĩmwĩra ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ, ũngĩmenya nũ ũrakũhoya maĩ, nĩ ũngĩmũhe, tondũ no akũhe muoyo, maĩ ma gũtũma ũtũũre muoyo tene na tene. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ mahinda marĩa Jesũ harĩ na conversation gatagatĩ-inĩ ka Jesũ Kristo na mũtumia ũyũ Mũsamaria, mũtumia ũcio akĩambĩrĩria rũgano, akĩmwĩra nĩwona gĩthima gĩkĩ ndoka gũtaha maĩ nĩ gĩa ithe witũ Jakubu. Jesũ nĩoĩ rũgano rũu ruothe, no agĩkirĩrĩria na agĩthikĩrĩria na akĩmenya kĩhumo kĩa ũmaraya ũyũ, na akĩmenya kĩhumo kĩa mũtumia ũyũ Mũsamaria. Nĩ mũtumia ũrĩa wathiĩte itũũra rĩu wetagwo Samaria, tondũ itũũra rĩu
riu rietanagio na mutumia na rietanagio na mutumia ono mothe na ni mandiko. Jesu akimenya ni gutigithukania mutumia uyu na roho ria uri thiini wake, tondu ni roho wa ituro muohete, ni roho wa kihumo umuohete, akimenya ni kumutigithukania nake mutumia ucio akiurio ni Jesu Kristo tanjira kana ni uri muthuri. Mutumia uyu ndahenanirie akiuga ndiri. Jesu akimwira ni woiga wega, tondu ona aria wina watano ti aku hatire muthuri waku. Mutumia ucio akihahuka na akimaka na akiambiriria gukaya na akiuga kai muone mundu wanjira maundu maria mothe nduire njikaga, no kiugo kia Ngai ni Ngai. Ririkana itura riu ria Samaria rietanitio na mutumia utarengetwo rurira, rietanitio na mutumia wahureire umaraya itura riu andu magithie umaraya Samaria moigaga twathie gwa Samaria na gukiruma itura riu rigitwo Samaria. Sodomu otaguo, na nikio kuona waganu ucio ni watheremire muno, waganu wa Sodom, na Ngai akimenya waganu no ndiuregire na mwaki na ufiriti ni tondu ni waganu watheremete muno. Wagukorwo utheremagia waganu ni tondu wa kwaga kurengwo rurira, ni tondu wa kwaga gutigithukanio na kihumo giaku, ni tondu wa kwaga gukorwo ni umenyereirwo wega na ni ureretwo murerere mwega. Hwaini wa muthi ni gukurera wega na kiugo kia Ngai, nigetha itura ririo ritigetanio nawe ni tondu wa waganu. Thiini wa ibuku ria Isaia riugite ati namo matura macio magetagwo nyawaganu, matura ma kugerithia ngero, matura ma gwika maundu moru. Ngai witu atuteithie na atwike wega. Hwaini wa muthenya wa umuthi tugetigithukania na iroto ici biu, tugetigithukania na roho uyu wa waganu biu, tondu niguo tumite twage kugerera njira-ini ya Ngai. Na nikio gitumaga wone mundu ona ngiuma bururi wa Kenya ona thie bururi-ini wa ugeni ena kigongona kia umaraya atangitigithukania nakio, umaraya no autwaraga itura-ini riria, umaraya no autwaraga bururi-ini ucio. No Ngai ni egututeithia, tondu muthenya wa umuthi ndenda kwaria uhoro wa kurengarurira na ndenda kwaria uhoro wa gwitigithukania na kihumo kiria gigiaku. Witigithukanie na mathina makio, witigithukanie na itura riaku, witigithukanie na wonje waku, witigithukanie na waganu waku, nigetha we uhote kwihanda. No ririkane matura ni twaritio uhoro wamo o chano-ini ino, na tukaria maundu maritu muno na andu makagweta maundu maritu muno, na kwa gukorwo itura riu ritiendaga mundu athereme kana athie na mbere. No hwaini wa umuthi ni tukumenya undu ucio na njira ingi iria roho wa Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega. Ndirenda uingire na nie thiini wa Ezekiel 16 kwambiriria kamuraini ka mbere, na nituguthie na mbere guthoma ibuku riri ni tondu ni kiugo kia Ngai nigetha wimenye na witaukwo. Mandiko maroiga atiriri, ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, uyu ni Ezekieli. Na Ezekieli uririkane niwe mandiko metaga muru wa mundu, na ndimenyaga ni ngenaga muno ni uhoro wa Ezekieli tondu ni kuri gitio ahetwo tungata-ini kirefo iguru muno, tondu Jesu Kristo nowe wiki wetagwo muru wa mundu ni aroka, muru wa Daudi ni aroka. No Ezekieli nake ni acokeretwo hagetwo muru wa mundu, uguo utungata wake wari refo iguru muno. Mandiko makoiga atiriri, ningi ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngirwo atiri, muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu mario maria manekwo kuo mathahu. Ati muru wa mundu menyithia Jerusalemu maundu maria marikuo. We mu Kenya uri bururi wa nanja no uri bururi witu wa Kenya, we niwe Jerusalemu yakwa muthenya wa umuthi, na niwe ndirenda kumenyithia maundu maria marikuo, niwe ndirenda kumenyithia maundu maria makuohete, niwe ndirenda kumenyithia maundu maria ugereire thiini wamo, ni tondu ni maundu maria marikuo, maundu maria materagwo na makanitha-ini maria tuthiaga, ni tondu kwiragwo ni maundu ma urathoni, ni tondu kwiragwo maundu macio ni mathirire. No maundu macio ni matugiite miaka iria twinayo, ni magiite ciana citu, ni magiite micii itu. No Ngai hwaini wa muthenya wa umuthi nigetha tume iroto-ini ici njuru, nigetha tume iroto-ini ici cia mathina, Ngai ni kuri no ndiwe gwika tondu ni egukuohora kugerera kiugo-ini giake. Umuthi uyu ndirariria Jerusalem, na nirio itura riria turi ria bururi witu wa Kenya. Uguo ndiragwita mu Jerusalemu muthenya wa umuthi, nawe utwike wa guthikiriria na gutwarana hamwe nanie nigetha tuigue ria turerwo twire Jerusalem. Na Jerusalemu niwe
kamwira tuguthie matura maria maturigiceirie reke Jerusalemu yambe igwo horo athamaki a Jerusalemu mambe maigwo horo athamaki a matura mambe maigwo horo aria tuciranirwo nao mambe maigwo horo tumere thino ni roka kunuhwo ni tondu wa mawaganu meri makigongona kia umaraya makigongona giotharia tondu Samaria Jesu ni kuohora ohorire na mutumia ucio agicenjerio rurimi na akiambiriria guthia kiaragia uge no nene wa Ngai. Sodom ni kung'auranio ya ng'auranirio na mwaki na ufiriti mwaki wa iragatambura ni tondu wa waganu uria watwaritwo itura riu rietanagio na mutumia ucio wetagwo Sodom. Na Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Tukerwo tumenyithie Jerusalem maundu mario maria manekwo kuo ma thahu, maundu ma thahu maria manekwo itura riaku, maundu ma thahu maria manekwo bururi-ini waku, maundu ma thahu maria wanekora wi thiini wamo, wi thiini wa family-ini cina maundu me thahu, wanekora family-ini cirarongoria kigongona kia uhoi wa mihianano, wanekora mucii wethete ndaimono na ikameiga kou mucii, ungikura kwanyu gwicuma ukuraga uwe kumirutithia wira, ungiciarwo kwanyu kwirori anake sana ona iritu no kuri mako me chap muno uciarago ukuraga uwe gutwarithia rori iyo no kuraga uwe kurutithia cume yo wira, ungiciarwo kwanyu kwi ndaimono ukuraga uwe kigongona kia ndaimono niki no kuraga kategori-ini ya ndaimono. Isaka wa Ifurahimu ni tondu wa guciarwo kigongona-ini gio thingu agikora ithe niwe muthingu, agikora ithe ni mwihokeku. Isaka agiciarwo kigongona-ini gio thingu, uthingu ucio atwaranire naguo o nginya guciarwo kwa Jesu Kristo gukioneka tondu mandiko moigite atia ni hari we Isaka mbeũ koima iria iritanagio na thuna ya nyumba ya Daudi. Uguo thuna ya Jesu Kristo yoimire hari uthingu-ini wa Ifurahimu ikigerera hari mũriũ Isaka tondu Isaka aciarirwo kwao kuri uthingu, uguo ndangioimire nja ya uthingu. Na nikio mandiko matwiraga turere ciana na murerere mwega ni tondu ihinda ria kinya wega ucio no ukamakorerera na ni ukamakinyira. Na tondu nitwambiriria tucereirwo ni ndiramenya ibuku riri ni riarie muno na ni inene muno, no haria tugukinyia ndukae koma kana ndukaigue wina thina na ndukaigue wina ruo ni tondu ni tuguthie tutaukitwo. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamera-ini ga gatatu urire atiri Mwathani Jehova erite Jerusalemu o kihumo giaku ni bururi wa Akanani na nikuo waciarirwo. Tathikiriria na haho nyita muno no kuririre na heo karamu na ninge kurure no ni ndiri na thina ni sawa. Tareke njokere ringi urire atiri Mwathani Jehova erite Jerusalemu o kihumo giaku ni bururi wa Kanani na nikuo waciarirwo. Hau nyita muno uhoro wa itura ria Kanani ati na nikuo waciarirwo. Ukerwo atiriri Muamori niwe wari thoguo, Muamori niwe wari thoguo, nake Muhiti niwe wari nyukwa. Mundu uyu gwitwo Muamori na mundu uyu gwitwo na mutumia uyu gwitwo Muhiti umanyite muno tondu ni Muamori na Muhiti mari muthuri na mutumia. Mwathani arogocwo muno na nitugucoka thutha hanini. Naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ri ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio, nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithaywo na nguo cia wana. Nguo ici cia wana andu manacihuthia, andu aingi manahuthia liners na nĩ nguo cia wana na nĩ icokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka tondu Jesu nake aciarwo athairwo tama wa wana, no mandĩko moigĩte Jesu nĩ tama ohirwo tama wa wana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Tareke njokere kamũra-inĩ ga gatatũ urehane na niĩ nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra. Ũrĩre atĩrĩ Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu ũũ kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akanani na nĩkuo waciarirwo. Muamori niwe wari thoguo, onake Muhiti niwe wari nyukwa. Naho ha uhoro waku wa guciarwo ri muthenya uria waciarirwo ndwatinirio rurira ona kana ugithambirio mai-ini utherio, nduigana kuhakwo cumbi ona kana ugithaywo na nguo cia wana. Ni nguo cia wana, hatiri undu ungihetagwo ciragwo no uguo. Mandiko makoiga atiriri ati maituguo ri na thoguo ri no ciarĩirwo kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Kanani rĩ, Muamori ũkerwo niwe warĩ thoguo, nake Muhiti ũkerwo niwe warĩ nyũkwa.
no andũ ayo no ciarĩirwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Kanani nĩ magũtiganĩirie, matiagũthambirie ũrĩa mwana ahuragwo, matiagũthaire tama wa wana, matiakũhakire cumbĩ rũrĩra-inĩ rwaku, matiagũthaire wega, matiakũmenyereire wega. No mũthenya wa ũmũthĩ thĩna ũyũ wa kwaga kũmenyererwo wega kuma iciarĩro-inĩ, thĩna ũyũ wa kwaga kũmenyererwo wega kuma harĩa woimire nda ya nyũkwa na thoguo, Ngai witũ atũteithie mũno, tondũ kwaga gũkorwo wonje ũrĩa tũkoretwo naguo, thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo nĩ gũkorwo tũtiathambirio wega na maĩ. Ũguo maĩ nĩ marĩ wĩra marutaga, nĩ gũkorwo tũtiathairwo wega na tama ũyũ wa wana, to gũkorwo tuohirwo na ngoi gũtũhihinya, na ngoi icio ririkane nocio ciagũithagia mũndũ gwĩtwo Mephibosethu na agatuĩka wa kuonja, na nginya onake amũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua metha-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Daudi amũkĩririe kĩonje, nginya ũndũ emenaga nenyararaga. Tama ũyũ wa wana ndwathairwo. Thĩna ũyũ wonekire kuma kĩhumo-inĩ gĩaku waciarwo, nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio, nĩ gũtiganio watiganirio, ũkĩaga mũkũreri, na mũkũreri ti wa gũkũhe marigũ agũtanukĩre marigũ. Mũkũreri ti ũyũ ũgũgũtanukĩra ũgũkũhe cereraki akũringĩrie cereraki. Mũkũreri nĩ ũyũ ũgũgũthaya wega na kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũkũreri nĩ ũyũ ũgũkũhe mwĩhoko wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩ ngũkenera Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ moko-inĩ maya makwa nĩ kũrĩ ithira mũingĩ mũno mahonokeire, na ngagoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ, tondũ mahinda marĩa manohanda nĩ ndanerutanĩria mũno, na ingĩaria ũguo ingĩao mena ũira arĩa manakorwo kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, nĩ ndanerutanĩria mũno rĩrĩa kana kau gaciarwo gaciarĩtwo nĩ Mũithĩramu, ngateng'era mũno thibitarĩ-inĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũkinyĩte mbere, ngeyoera kana kau ngagathaya wega na ngakarĩria kiugo kĩa Jesu Kristo. Ona ũmũthĩ ũyũ tũngĩ tũkũraga tũkiugaga tu Jesu nĩ mwathani, na angĩ ngamahe marĩtwa ngamatigithũkania na marĩtwa marĩa, na ngamatigithũkania na kĩgongona kĩrĩa maciarĩirwo thĩinĩ wakĩo, na Ngai akonekana na ageka maũndũ manene. Twĩna twana tũingĩ mũno tũrĩa tũkĩire moko-inĩ makwa, nginya na mũciari ũmwe anjũririe atĩrĩrĩ, ko tarĩ thithi? Ngĩmwĩra ndingĩgĩa na thithi, tondũ nĩ ndĩramenya nĩkĩ ndĩrathara, nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gũtua rũrĩra rũrũ. Rũrĩra to rũrũ rwa haha mũkonyo-inĩ, rũrĩra nĩ rwa magongona marĩa waciarĩirwo thĩinĩ wamo. Kamwe ngĩkanyita na ngĩgatua pastor, na nyina nĩ njũĩ nake arĩ mĩtombo-inĩ na nĩ arayĩndorera, na o mwaka nĩ arutaga igongona rĩa kana kau, na ngenagia mũno tondũ ndaceragĩrwo, na atũmaga keki yako hĩndĩ ĩrĩa gaciarirwo. Na nĩ ndirikanaga kana kau mũthenya ũrĩa nderirwo mũtumia ũcio nĩ athiĩ kuohoka, ndatiganirie woko, yarĩ nene mũno. Twĩna mũthuri mũtungatĩri mũrata wakwa wĩtagwo ithe wa John, yarĩ ya ciana cia ndigwa, ciana tũroraga na mũtumia wakwa, na ciana tũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no hau tiho ngiuma. Ngĩikũrũka ihenya mũno tondũ ndiendaga kũigua mũtumia ũcio nĩ ekuohoka, ngorwo itarĩ hakuhĩ, na ti niĩ ithe wa mwana, no ndĩ ithe wa kĩroho, tondũ mũtumia ũyũ ahonokeire moko-inĩ makwa, na ahonoketie mũritũ atigĩtie mĩeri ĩrĩ aciare. Ngĩmenya ĩno nĩ mbara, na ngĩmenya nĩ mbara ndoimbĩka, na nĩ ngũmĩrũa, na ndigĩrĩre Ngai witũ nĩ ahotana. Ngĩikũrũka ihenya mũno, no kana kau gakiuma nda-inĩ ya nyina, ndiamakire na ndiaiguire thithi tondũ ndirĩ thithi. Ngĩthiĩ na ngĩkabatithia rĩtwa, na ngĩkahoera, na ngĩkahaka anointing, na ngĩgatigithũkania na magongona mothe marĩa gaciarĩirwo thĩinĩ wamo. Na nginya no mũthĩ ũyũ kana kau kena mĩaka 3, kangĩ kena mĩaka 2, na kangĩ kena mĩaka 4. Nĩ njĩragwo matirĩ ũru monaga, ona matithiaga nginya thibitarĩ, ona gũtirĩ ndawa manyuaga, kwa gũtigagwo ndawa cia ũrugarĩ akalpo na iria ingĩ. Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, na ti kĩthũri ngũkĩendaga gũkĩgũtha, no nĩ ngwendaga gũkuonia ũhoro wa gũtua rũrĩra. Ngai witũ nĩ atũmĩte tũmenye na tũtaũkwo, tondũ nĩ twagire gũthaywo wega, nĩ twambire gũthambio na cumbĩ, nĩ twagire gũthaywo na tama wa wana, nĩ twagire gũthambio na maĩ, nĩ tondũ rĩrĩa twaciarirwo harĩa iciarĩro-inĩ nĩ twatiganĩirio, tondũ mũgambo ũrĩa twambire kũigua tũrĩ ciana nyinyi nĩ wa ngemi 5 cia kahĩĩ na cia kairĩtu, anga ndikĩũĩ ikiugagwo cigana, nĩ ngũiguaga Reverend Lecho agĩtũruta ũguo rũcinĩ. No ngamenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ngemi ingĩ irabatarania, ngemi cia kĩroho, ngemi cia Ngai wa Isiraeli, kũdeclare mwana ũyũ aigue mũgambo wa mbere wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Kana ka mbere ndakanyita, ona gataninĩte ndagĩka 15, ndakarĩirie matũ-inĩ, ngĩkera Jesu nĩ mwathani, na uge thutha wakwa uge Jesu nĩ mwathani, na woka ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndũkanoime kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nga make sure kana kau mũgambo ũrĩa kaigua wa mbere
nĩ ũcio. Noguo nĩguo Ngai atũhotithĩtie, na Ngai nĩ ekĩte maũndũ manene, na kaigua gathikĩrĩria, tondũ nĩguo mũgambo ũrĩa kaigua wa mbere. Ona akorwo gegwĩtwo Halima na getwo maũndũ marĩa mangĩ Fatuma, gũtiramakania, nĩ Halima mũhonoku, na rĩtwa rĩu rĩtirĩ ũndũ rĩngĩka mwana ũcio, nĩ tondũ harĩa wana-inĩ, tama-inĩ wa wana nĩ gathairwo wega, na gagĩthaywo na kiugo kĩa Ngai, na gagĩthaywo na mũgambo wa Ngai, na gakĩrutĩrwo wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ngai witũ arotũteithia, na ngĩtherithia rĩtwa rĩu, tondũ ndamenyaga nĩ mbara ĩkũgĩa ho, nĩ ruo rũkũgĩa ho, na nĩ ndamenyaga nĩ nginya ona nĩguo kiri ũndũ andũ acio magĩtigana na makĩaga kwaranĩria rĩngĩ. Na nĩ ndirikanaga nĩ kwagĩire mbara nditũ, tondũ nginya mahinda marĩa andũ acio aithĩramu magĩthire gũkĩruta igongona rĩrĩa rĩkĩrutaga, nĩ kũrĩ mbara iria ciakĩgĩire kuo. No Ngai nĩ Ngai, tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndarĩ atorio na ndarĩ ahotwo nĩ mbara. Ũrĩa kuonekire no Ngai ũĩ, na ngoro yakwa nĩ ngocaga Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai witũ arotũteithia mũno na twĩke maũndũ mega. Tũkerwo atĩrĩrĩ, waciarirwo atĩ kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani, na nĩkuo waciarĩirwo. Muamori nĩwe warĩ thoguo, nake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Naho ha ũhoro waku wa gũciarwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio. Ndwatheririo, ndwathambĩirio maĩ-inĩ maya ũtherio, ndwathambirio na thakame ya Jesu Kristo. Gũtionekire mũthĩnjĩri Ngai ũtekũigua thithi aingĩre nginya kũrĩa Labour Ward arĩrie mwana ũcio mũthambie, tondũ nĩũramenya mwana aciarĩrwo kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, aciarĩrwo kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ. Ũguo no nginya wĩrutanĩrie nĩgetha ũthare mwana ũyũ, no mũhande kĩgongona-inĩ kĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũigana gũthambio na maĩ ndwatheririo, ndũigana gũthambio, ndũigana kuona mũndũ wa gũkũhura wega. No Ngai nĩ Ngai, tondũ Jesu Kristo thakame yake nĩ ĩkĩrĩte maĩ maya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe gũtũthambia, na nĩwe gũtũtheria, na nĩwe gũtwarana hamwe na ithuĩ nginya mũico wa mahinda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona cumbĩ nĩwona nĩ ũrabatarania nĩ tondũ wa ironda ici cia mũkonyo, tondũ cumbĩ nĩ ũrĩ wĩra mwega mũno. Nĩ ngũigua mũgĩthomithio ũhoro wa cumbĩ rũcinĩ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ona kana ũgĩthaywo na nguo ya wana, nguo ĩno ya wana nĩ iria mwĩtaga nabe, nĩ iria mwĩtaga liners, nĩ iria mwĩtaga o ũrĩa mũgĩciĩtaga kwanyu, na diaper, ngwĩciria nĩ icio. Na diaper nĩ cia gũtarĩrie mũno ũhoro wa liners, nĩ cia gũtarĩrie mũno atumia a tene magĩaga ciana na magakorwo marĩ atheru mũno nĩ ũndũ wa kũhũra nabe. No Ngai witũ arotũteithia na arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ta moyo wa wana nĩguo wĩ thĩinĩ wa Biblia, na nĩguo nabe, no diaper nĩ cia ũgĩ wa mũndũ. Ngai akũrathime hau tiho ndĩkĩrĩ. Na ũngĩrora material ĩrĩa ĩthondekaga baby liners kana tũwaipu tũu, ĩkoragwo ĩringithanĩtio na linen, gatani, mũthemba ũrĩa mwega mũno. Ũguo nĩguo maandĩko moigaga. Ũguo mwana kuma kĩhumo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrerwo na macuka macio na tamo ũcio wa wana. No hau tiho tũkĩrĩ, tondũ mũinjũĩ mũtingĩnyita, na nĩ mũkuga nĩ mwacokio analogi mũno. No Ngai no mwĩhokeku, tondũ na ciakwa no ngĩohete diaper icio. Ngai witũ arotũteithia. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩ rĩgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ, nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya ũcio waciarirwo. Atĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja, gĩthithi gĩaku ndwendekire, gĩthithi gĩaku gĩtiatĩirwo, ũgĩthinĩkanio na kũu nja, nĩguo maandĩko maratwĩra atĩ gũtirĩ ritho na rĩmwe rĩa kũiguĩrĩira tha, atĩ ona gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa gũcaĩire, nĩgetha atĩ wĩkwo maũndũ motugi, wĩkwo maũndũ ma gũthambio na maĩ, wĩkwo maũndũ ma gũthambio na cumbĩ, ũtuĩke wa kuohwo na tama ũcio wa wana. Kiugo kĩa Ngai witũ nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Atĩ gũtirĩ gĩthithi, atĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo mũthenya oro ũcio waciarirwo. Waciarwo thĩna noguo wambĩrĩirie, waciarwo ruo noguo rwambĩrĩirie. Ũguo nĩ gũthinĩkanio wathinĩkanirio na kũu nja. Maandĩko makoiga atĩ Kamũra-inĩ ga 6, na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩwe rĩ, ngĩkuona ũgaragarĩte thakame-inĩ, nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo.
ĩti itherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ, ona harĩa kwĩ thakame-inĩ yaku tũũra muoyo, na niĩ ngĩgĩcoka ngĩtũma ũingĩhe o ta kĩro kĩrĩa gĩa gĩthaka-inĩ, nawe ũkĩongerereka ũkĩingĩha, ona ũkĩneneha, ũgĩkinya o handũ ha gũtũma wonwo wĩkĩrorerwa, nacio nyondo ciaku ikĩhanda na ũkĩmeria njuĩrĩ, no rĩrĩ wakorirwo ũrĩ njaga na ũrĩ ũtheri, ũkĩgimara ũgĩtuĩka mũtumia mũgima, ũgĩtuĩka mũirĩtu mũgima, ũthaka waku ũgĩtũma wĩhande, ũnene waku ũgĩtũma wĩhande, ũkĩambĩrĩria rĩu kuoneka wĩ mũndũ mũgima, na ũkĩoneka wĩ mũndũ kũrĩ, no rĩrĩ nĩ harĩ na ũndũ ũmwe tekĩirwo harĩa kĩhumo-inĩ, nĩ kũrĩ na igongona ũtarutĩirwo harĩa kĩhumo-inĩ, no Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai ũyũ witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ magongona marĩa matũtagararire nĩ tũkũmaruta twĩtĩkĩtie thakame ya Jesu Kristo, niwe rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa magongona maya tũtarutĩirwo, niwe rũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra ũrĩa tũtarutĩirwo, niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa maĩ maya tũtathambirio namo, niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa tama-inĩ ũyũ wa wana ũyũ tũtathairwo naguo, niwe kũrũgama ithenya-inĩ rĩa gĩthaka kĩrĩa twathinĩkanirio, tondũ niwe gũtũgĩra kũrĩa gĩthaka-inĩ, niwe gũtũgĩra kũrĩa mũgũnda ũrĩa twaikirio, tondũ nĩ twanyarerirwo na tũkĩmeneka, tondũ nĩ twagire kwendeka, nĩ twagire gũtĩĩwo nĩ aciari aitũ, nĩ twagire gũtĩĩwo nĩ itũũra rĩrĩ, nĩ twagire gũtĩĩka, tũgĩthinĩkanio na tũgĩkwo maũndũ moru mũno, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mwega na Ngai mũtheru na Ngai mwĩhokeku, na ngenda kuga atĩrĩrĩ tũthome kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha tũmenye harĩa tũgũkinyia, na niĩ ngĩtũma kamũra-inĩ ga kanana, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkũrora-rĩ, nĩ ndonire atĩ ihinda rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩaku rĩa kwendeka, ngĩgũtambũrũkĩria nguo yakwa ĩrĩa ndaya, ngĩkũhumba njaga, ĩti itherũ ngĩkwĩhĩtĩra mwĩhĩtwa, na tũkĩgĩa kĩrĩkanĩro nawe, ũgĩtuĩka wakwa. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka ũndũ-inĩ ũrĩa wothe tũgereire thĩinĩ waguo, Jesu Kristo nĩ egũtambũrũkia nguo yake ya ũhonokio, na nĩ tũgũtamba na nguo ĩno ya mũrũ wa Ngai, na nĩ tũgũkinyanĩra ũhonokio-inĩ, nĩ tũgũkinyanĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũgũkinyanĩra mũgambo-inĩ wa Ngai, na nĩ tũgũkinyanĩra nginya harĩa Ngai arenda, nĩ tondũ nguo ĩrĩa tũgũtamba nayo nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngwenda ũkururĩre tũkinyie kamũra-inĩ ka mũgwanja, nĩgetha rũciũ Ngai atwĩtĩkĩria na atwĩhokera tũthiĩ na mbere na hau hangĩ, nĩ tondũ wa mathaa na nĩ tondũ wa time. Hĩndĩ ĩyo ngĩgũthambia na maĩ, ĩni ngĩgũkumutha, nayo thakame yaku ĩgĩgũthira, ngĩcoka ngĩkũhaka maguta marĩa ũtahakirwo harĩa wana-inĩ, maĩ marĩa ũtathambirio namo harĩa wana-inĩ waciarwo rĩrĩa wathinĩkanirio. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ egũthambia na maĩ maya, maguta macio tahakirwo nĩ ũkũhakwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ ũgũtuĩka kĩũmbe kĩngĩ kĩerũ, ũhana tarĩ wa gũciarwo waciarwo rĩngĩ, nĩgetha kiugo kĩhinge kĩrĩa kĩoimire kanua-inĩ ka Jesu Kristo rĩrĩa akorirwo nĩ mũndũ wathaga thigari igana wetagwo Nicodemus, agĩthiĩ akĩmũria ũtukũ gatagatĩ, akĩmũria mũrutani, ingĩka atĩa niĩ nĩgetha ngagayo ũthamaki-inĩ ũcio wa Ngai? Akĩmwĩra no ũciarirwo rĩngĩ na maĩ, na tondũ ona arĩ mũũgĩ ũguo Nikodemu, ona tondũ athĩte thigari nyingĩ ũguo, ndataũkirwo gũciarwo rĩngĩ nĩkĩ, tondũ ona akĩagereirio tama-inĩ ũyũ wa wana, nĩ athinĩkanĩtio, nĩ arũgĩrĩire stages, nĩkĩo ndarĩ na ũgĩ wa kĩroho na ndarĩ na roho wa ũmenyo. No Nikodemu akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, ndĩ mũkũrũ ingĩgĩcoka nda ya maitũ rĩa kerĩ atĩ nĩgetha ngĩciarwo? Akĩrwo ĩhĩti ũguo nĩ gũthambio na maĩ na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na hau nĩho okĩire thĩ akĩmenya haiya, ndĩciragia nĩ njũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, ũguo ndirĩ mũũgĩ, ndĩciragia ndĩ mũndũ wĩ ũmenyo, ũguo ndirĩ na ũmenyo. Ngai araria na mũgambo mũnene, tondũ nĩ twahĩtũkire harĩa tama-inĩ wa wana, nĩ twahĩtũkire harĩa ithambĩrio-inĩ rĩa maĩ, nĩ twahĩtũkire harĩa ithambĩrio-inĩ rĩa cumbĩ. Ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai ũyũ atũhumbe nguo yake ya ũhonokio, na nĩyo tũgũtamba nayo. Ũhonokio wake nĩ ũgũka igũrũ ritũ. Maĩ maya twarũgire harĩa gũthambio namo, nĩ tũkũbatithio na maĩ. Maguta maya tũtonire nĩ tũkũhakwo anointing oil, na nĩ tũgũthera wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twĩtigithũkanie na ihumo citũ icio tũtarengeirwo rũrĩra rwacio, icio tũtarengeirwo rũrĩra. Twĩre Ngai nĩ tũkwenda
kugia na ngwatanĩro njega na nũmu nawe nigetha twĩtigithũkanie na mathĩna marĩa matũrigicĩirie. Kwa gũkorwo mathĩna marĩa makũrigicĩirie ndwataũkirwo waciarirwo waikarire atĩa, ndwataũkirwo waciarirwo wamenyereirwo atĩa, kana warĩithirio kĩ, kana wanyuithirio kĩ. No ihinda nĩ ikinyu hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai ũyũ akwĩyoere na nguo yake ya ũhonokio, Ngai ũyũ akwĩyoere agwĩthambĩrie na maĩ ma ũbatithio, Ngai ũyũ akwĩyoere akwĩhakĩre maguta make na ihaka rĩa Ngai rĩa maguta. Ũmenye ona Jesu Kristo athambirio nyarĩrĩ nĩ mũmaraya na maguta na akĩmũgiria na njuĩrĩ yake. Ihaka rĩa Ngai rĩa maguta nĩ ihaka rĩa kuohorwo, nĩ ihaka rĩa gũtherio, nĩ ihaka rĩa kwamũrwo na gũtigithũkanio na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waku, ũrĩa umĩte itũũra rĩaku, ũrĩa umĩte thĩinĩ waguo. Ngai ũyũ akwĩhonokerie, Ngai ũyũ agwĩthurĩre nigetha kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre, nigetha kĩroto gĩaku gĩkinyanĩre, tondũ ndwarĩ ũciarwo thinĩkanio, warĩ ũciarwo handwo wega na ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nigetha ũhote gũtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tareke nĩ tũgũcoka tũthome kamũra-inĩ ga 11 nigetha tũkinyie harĩa ndĩrenda tũkinyie. Ona ningĩ ngĩkũgemia na mathaga mega, ngĩgwĩkĩra itũũro moko, ona kĩrengeri ngingo. Kĩrengeri nĩ gĩcũhĩ, nĩ chain ĩno wonaga ĩgĩkĩrwo. Chain ĩno ĩkoragwo ĩyo thaka. Irengeri ici wonaga atumia magĩkĩra matũ, nyambe haha ngũthomithie ngwĩre. Nĩ kũrĩ makanitha macihũraga no nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ maandĩko. Mindira ti njũru, mindira ti njũru, irengeri ti njũru. Nginya ona Saũlũ rĩ mekĩraga maniũrũ, no mindira ti njega kũrĩ mũndũrũme. Mindira ciagagĩrĩra atumia, mindira ciagagĩrĩra arĩ ithe witũ, ũguo ti njũru. Na ithe ndwaigua nĩ Ngai wekĩrire mũndũ ũyũ. Ngai witũ arotũteithia mũno kũu nĩ tũrĩaria. Atĩ ngĩkũgemia na mathaga mega, ngĩgwĩkĩra itũũro moko, ona kĩrengeri ngingo. Ningĩ ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ iniũrũ, ona ngĩgwĩkĩra icũhĩ cia matũ. Ngĩcoka ngĩgwĩkĩra tanji thaka mũtwe. Tanji thaka nĩ gĩtambaya kĩho, ĩno ti yo thũmbĩ. Tanji thaka nĩ gĩtambaya kĩho kĩohagwo, na kĩohagwo kaingĩ na kaingĩ nĩ muonaga kũrĩ no mohete gĩtambaya mũtwe, na tanji ĩyo ĩkoragwo ĩ thaka, tanji ĩyo ĩkoragwo ĩ nyemu, tanji ĩyo ĩkoragwo ĩrekereirio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Kũrĩ arĩa mohaga mahinda marĩa marathiĩ keheri-inĩ gũthaitha Ngai, mahinda marĩa marathiĩ kũhoya Ngai, no ĩcokete ĩkagarũrwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ ĩgekĩrwo ĩta thũmbĩ ya mĩigua ĩrĩa yekĩrirwo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha, nacio nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega. Githĩ ndũigua gatani ũrĩa ngwĩrire tama-inĩ ũrĩa wa wana, ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri o iria ng'emie. Hariri rĩ nĩ nguo ici muonaga cia mĩcora thaka. Tau niĩ hakwa nĩ nyendete mũno nguo plain. Ona ũngĩtua kũndehera thuti andũ arĩa marĩ bũrũri wa London na arĩa marĩ bũrũri wa USA, nyendete nguo plain tondũ nĩ cingenagia mũno. No nguo ici cia hariri rĩ nĩ nguo ciho ikoragwo na ũgemu, cikoragwo na mahũa mathaka, no ikoragwo irĩ kanjũ na nĩcio citumagwo irĩ gĩthii. Hariri nĩyo ĩtumagwo ĩhũthagĩrwo gũtumwo gĩthii gĩa ũthĩnjĩri, nĩyo ĩhũthagĩrwo gũtuma gĩthii gĩa ũthĩnjĩri. Na nguo ĩno ya hariri nĩ yagereire moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Herode, na nĩyo ahumbire Jesu Kristo rĩrĩa Jesu athire kwa Herode, gatagatĩ-inĩ ka Pilato na Herode. No ririkane athamaki aya erĩ matieranagĩria, no rĩrĩa Jesu athire kwĩ Herode agĩcoka agĩcokio kwĩ Pilato, agĩcoka akĩrutwo kwĩ Pilato agĩtwarwo kwĩ Herode, makĩambĩrĩria kwaranĩria. Ũguo Jesu arĩ wendo na Jesu arĩ ũrũmwe. Athamaki acio makĩambĩrĩria kwaranĩria, nĩ mamenanĩte. No thome maandĩko wega nĩ ũkũigua. Nguo ĩno yahumbirwo Jesu Kristo nĩyo gĩthii kĩu, nĩ tayo nguo ya hariri, nguo ng'emu, nguo ĩna mĩcora mĩega, nguo thaka nĩ ĩtumĩtwo wega na ibandĩko wega. Nyonaga angĩ maciĩtaga 12 pieces, no rĩu thĩna wa 12 pieces cianyu atumia ĩkoragwo ya mwĩrĩ ũmwe. Nĩ 12 pieces cia makara maingĩ. Nguo icio nĩcio nguo cia hariri. Tũrĩtarĩria hanini ũhoro wa mĩhumbĩre na ũhoro wa nguo, na Ngai witũ atũteithie na twĩke maũndũ mega. Ũguo nĩguo wakĩgemirio na thahabu ona betha, na nguo ciaku ciarĩ cia gatani ĩrĩa njega, ona hariri o ĩrĩa ng'emie. Githĩ ndũigua nĩ nguo ng'emie wega ĩrĩ maroro? Nĩ maroro macio ndĩraria ũhoro wamo, gwĩciria rĩu no ataũkwo. Nawe nĩ kũrĩa warĩaga mũtu ũrĩa mwega mũhinyu,
ona ũkĩ ona maguta, nawe ũgĩthakara mũno, ũgĩkirĩrĩria, ningĩ ũgĩtonga, ũgĩkinya o handũ harĩa ũngĩtuĩka mũthamaki. Nayo ngumo ya ũthaka waku ĩkĩhunja ndũrĩrĩ-inĩ ciothe, nĩ ũndũ ũthaka ũcio waku warĩ mũkinyanĩru, nĩ ũndũ wa riri wa ũkaru wakwa ũrĩa ndakũhete. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ũthaka ũyũ wothe nĩ wohorwo nĩ warekererio moko-inĩ maku, tondũ Jesũ nĩoka na nĩakwĩnyitĩra guoko. No ũthaka ũyũ waku nĩguo kwĩhoka, na nĩguo gũtũma ũingĩre ũmaraya-inĩ, nĩguo gũtũma ũtonye kĩgongona-inĩ kĩa gayism, kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya. Na ũndũ ũyũ nĩguo ũrakarĩtie Ngai mũno, nĩ tondũ Jesũ noka kuoya kũrĩa wathinĩkanĩtio, agũthambia na maĩ, akũhaka maguta make, areka ũtambe na nguo yake ya ũhonokio. Nĩ watiganĩirie ũhonokio ũyũ, nĩ watiganĩirie kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tũrona cioneki itegũkinyanĩra, nĩkĩo tũrarota iroto ikaga kuma, nĩ tondũ nĩ twatiganĩirio. Tũtigĩtiganĩrio nĩ aciari, na ithuĩ tũgĩtiganĩria Ngai, tũgĩtiganĩrio iciarĩro-inĩ rĩrĩa twaciarĩirwo, tũkĩaga kuohwo tama wa wana, tũkĩaga kuohwo gatani mũthemba mwega, tũkĩaga gũthambio na maĩ. No Jesũ mũrũ wa Ngai agĩũka, maĩ maya makĩhũthĩka, tũkĩingĩrio batithio-inĩ, maĩ maya makĩhũthĩka, tũkĩgarũrĩrwo marĩtwa, maguta maya makĩhũthĩka, tũkĩrwo nĩ twamũrĩrwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. No rĩu nĩ tondũ wa ũthaka ũcio rĩ, tondũ nĩ twatigithũkanĩrio na rũrĩra rũrĩa tũtatuĩtwo rĩ, ũthaka ũyũ rĩu ningĩ nĩ ũgarũrũkĩte, ũkarĩa kanitha na ũkanina kĩgongona kĩa Ngai nĩ tondũ wa ũthaka ũcio. Ũriganĩirwo thakarĩte ũguo nĩgetha ũgocithie Ngai, ũriganĩirwo nĩ Ngai wakuonire harĩa wathinĩkanĩtio kĩhumo-inĩ gĩaku, harĩa wathinĩkanĩtio gĩthaka-inĩ. Thakame ĩno ya mũrũ wa Ngai ĩgĩitĩka, ĩgĩũka ĩgĩgũthambia na ĩgĩgũthara, ĩgĩkũruta kũrĩa gĩtina-inĩ kĩa mĩtĩ kũrĩa watetwo na kũrĩa wahurunjĩtwo, ĩgĩũka ĩkĩrenga rũrĩra rũrũ rwega, ĩgĩũka ĩgĩkũhaka maguta wega. Rĩu wathakararĩ na wagemarĩ, nĩ tũkaigua mũthenya wa rũciũ ũrĩa wekire. Na nĩgetha tũcoke harĩa kĩambĩrĩria harĩ Mũhiti na harĩ mũthuri ũyũ wetagwo atĩa, Mũamori, Mũhiti na Mũamori, tũthome ũhoro wa andũ acio, na rũciũ tũgĩcoka Ngai witũ agakũhe kĩririkano, na nĩgetha tũgakorwo tũrĩ hamwe mũno. No twakinyia verse 14, Ezekiel 16 verse 14, tũgathiĩ na mbere na verse 15, na nĩ hope nĩ tũdirikane tũgĩkorwo twarĩkia, nĩgetha o understand, tondũ nĩ ibuku inene mũno na nĩ ibuku rĩariĩ rĩkinyĩte hakuhĩ page verse 63. No nĩ tũgathoma narua na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ nĩ wakorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ndĩrenda tũingĩre mathaithana-inĩ, tũhoe Ngai, twĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ kũrĩa twathinĩkanĩtio thakame ya Jesũ nĩ tũririkanĩte, kũrĩa twathinĩkanĩtio ona twarota iroto citũ itiakinyanĩire, no nĩ tondũ wa gũtamba na nguo ya ũhonokio, nĩ tondũ wa gũtamba na maguta ma Ngai marĩa arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩ ũkũgĩa na kĩoneki kĩerũ, nĩ ũkũgĩa na kĩroto kĩerũ, na nĩ ũgũkinyanĩra, na nĩ ũgũtigithũkanio na andũ arĩa magũthinĩkanirie, makĩaga gũthambia na maĩ, makĩaga gũthambia na cumbĩ, makĩaga gũkũhaka maguta wega, na makĩaga gũkuoha tama wa wana. Nĩ ũgũtigithũkanio na andũ acio, na Ngai witũ nĩ ekũreka ũtambe na nguo yake. No ririkana aya matamba na ũhonokio, matamba na kiugo kĩa Ngai, nĩ mariganĩirwo, mathakara marĩa na mahũna, na nĩwona nĩ matarĩirio wega irio iria marĩaga. Ngai witũ akĩreka marĩe na manyue na mathakare, atekũmaka andũ aya nĩ gũthinĩkanio mathinĩkanĩtio, andũ aya nĩ gũteywo matetwo, akĩreka mathakare na magacĩra mũno, akĩreka mehumbe gatani mũthemba ũrĩa mwega mũno, agĩtũma mehumbe nguo cia mĩcora ciĩna riri wa Ngai na ciĩna hinya wa Ngai. No nao marĩa mahũna, ona mehumba nguo ciogemu, makĩriganĩrwo nĩ Ngai wa igũrũ, makĩriganĩrwo nĩ Ngai mwĩhokeku, makĩriganĩrwo nĩ Ngai mũthingu, makĩingĩra roho-inĩ wa ũmaraya. Kwa gũkorwo cioneki iria twanona na iroto iria twanarota cianaga gũkinyanĩra na cianaga kũhinga, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩatũhuririe, nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa gĩatuoire, kĩrĩa kĩa ndaimono, gĩkĩona tũrĩ anake athaka, gĩkĩona tũrĩ athuri athaka, gĩkĩona tũrĩ airĩtu athaka, gĩkĩona tũrĩ atumia athaka, tũkĩambĩrĩria kũingĩrwo nĩ roho wa ũthaka ũcio, tũkĩhoka ũthaka ũyũ, tũkĩambĩrĩria kũhũra ũmaraya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũririkana na tũhotanĩre hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe na tũcokie ngatho. Nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũtũrutĩire,
nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ nĩ tondũ cioneki citũ ciahurunjũkĩire o iciarĩro-inĩ ritũ. Nĩ thengio nĩ tondũ we ndwaiguire thithi. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩ wokire na ũgĩtuoya na ũgĩtũthambia, tondũ onawe wagereire maĩ-inĩ River Jordan ũkĩbatithio nĩ Johana na igũrũ rĩkĩhingũka, mũgambo ũkiuma igũrũ ũgĩkonfamwo wĩ rũĩ-inĩ ũtoimĩte maĩ-inĩ macio nĩgetha ũrutane ũhoro wa maĩ, nĩgetha ũrutane ũhoro wa gũthambio na gũtherio. Igũrũ rĩgĩũka thĩinĩ wa Roho Mũtheru, roho ũtariĩ ta ndutura, naguo mũgambo wa matu-inĩ ũkĩaria, thĩna ũkĩiguĩka, mũgambo ũcio ũkĩiguĩka nĩ andũ othe, ũhoro ũyũ ũkĩiguĩka na ũkĩmenyeka nĩ andũ othe, no thĩna ũrĩa wagĩire, ona mũgambo ũcio waiguĩka andũ matiamakire na matiawĩtigĩrire, nowe nĩ waũtaũkirwo nĩ tondũ mũgambo waigire, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei na mũmwathĩkagĩre. Ngai witũ andũ aya matiaiguire nĩ tondũ matiagire gũkwamba, matiaiguire nĩ tondũ matiagire gũkũnyũrũria, no nĩgetha ũrathi ũhinge no nginya kũngĩagereirwo njĩra-inĩ ĩyo. Nĩ ngũgoca Ngai ũyũ ũhũthagĩra maĩ gũthambia andũ, ũhũthagĩra maĩ gũtheria. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũhakanaga ihaka rĩa maguta, we mũgambo woimire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki kũgerera rũĩ-inĩ rũrĩa Johana akũbatithagĩria, ũkiuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ũkiuga ũyũ nĩwe mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno, mũiguagei. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ woka mũhuro wa riũa nĩ twatambire na nguo ĩno ya ũhonokio, ũgĩtũgarũrĩra mũtũrĩre, ũgĩtũcenjeria mũikarĩre, ũgĩtũthaya wega na tama wa wana, no watũthaya na tama ũyũ rĩ tũkĩgimara, tondũ nĩ watũrutire mũtitũ kũrĩa twathinĩkanĩtio, kũrĩa twatetwo, watũcokia mũgũnda-inĩ rĩ tũkĩrĩa matunda mega, tũkĩrĩa tũkĩhũna, tũkĩriganĩrwo nĩ uge waku. We Ngai tũririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ twahoya gũtwarana nawe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ hinya. Ũthaka ũyũ twagĩire naguo rĩ, thutha waku gũka tũgatamba nawe rĩ, na tũgatamba na nguo yaku ya ũhonokio rĩ, nĩguo tũmĩte tume njĩra-inĩ ciaku. Ũthaka ũyũ twagĩire naguo rĩ, hinya ũyũ wa mwĩrĩ twagĩire naguo rĩ, nĩguo tũmĩte tũgũtirike. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ wĩharĩirie gũtũcokia rĩa kerĩ. Thakame nĩ iroraitire mũtharaba igũrũ, rita rĩrĩ ũkũhũthĩra thakame gũtũthambia na gũtũtheria, rita rĩrĩ ũkũhũthĩra hinya ũngĩ wa Roho Mũtheru atũrute na atũthomithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ twĩharĩrĩirie kũrutwo nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie gũthomithio nĩwe, nĩ twĩharĩrĩirie kũigua mũgambo waku. Harũrũkĩra matũ ma andũ aya Mwathani, maigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, maigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Hinya na ũtheru wa Ngai nĩguo ndarekereria matũ-inĩ maitũ, nĩguo ndarekereria ngoro-inĩ ici citũ, ndatheria meciria ma andũ aku, ndatheria ngoro cia andũ aya Mwathani, nĩgetha ikwende na igũtaũkwo na ikũmenye. Nĩ twathinĩkanirio no nĩ watuoire, na tũgĩtamba na nguo ĩno ya ũhonokio, no gĩtũhumba gatani mũthemba mwega mũno, no gĩtũiga mũgũnda-inĩ tũrĩe na tũnyue, no twahũna twathakara tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ũthaka ũcio tũkĩwĩhoka ũgĩtũma tũingĩra ũmaraya-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Harũrũkia hinya na ũnene waku, we Ngai wĩ igũrũ rĩerũ, we mũthamaki wa thamaki. Ĩka ũndũ mwerũ mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, ĩka ũndũ mwerũ meciria-inĩ maitũ, ĩka ũndũ mwerũ ihumo-inĩ citũ, tondũ nĩ ciatũthinĩkanirie, cianenda gũtũharagania, cianenda gũtũnina. Ona twarota iroto rĩ citiroima na itirahinga, tuona cioneki Mwathani rĩ tũtirahota gũkinyia ngumo yaku nĩ tondũ wa gũthinĩkanio, no ũrĩ hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mathaithana maitũ nĩ ũtherie meciria maitũ, tũkũmenye na tũgũtaũkwo, ngoro citũ ithugunde wega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ nayo ĩrege ĩhothe moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha ũmĩhumbe ũhonokio waku, nĩgetha ũmĩhumbe ũhonokio waku. Hĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra
twamwatha Ngai hetekera gutheria meciria maitu hetekera gutheria ngoro ici citu hetekera gutheria mirina itu nitukurugama wega kiugo-ini giaku twanaruta mahu Mwathani tugaita thakame turekere ni tondu ni uri tha twanoraga na muthamaki tuthambie moko maya manaita thakame tuiguirire tha ni tondu wi mwihokeku ni wega Ngai kigongona kia matu-ini nitwihariirie gutamba na nguo ino ya uhonokio githe ti kiugo giaku giatwira ati ni watuhumbire gatani muthemba mwega ugituhumba nguo cia hariri nguo ironekera mundu we kuraihu nguo ici igitugemia tugithakara ugicoka ugituhe gia kuria na gia kunyua tukihuna miri niwe githakara no nitwariganirwo ni wira waturutire tondu nitwatetwo uguo twari muti wa mugunda tugiciarithanio na muti wa githaka no Ngai turaga muoyo muti uri wa kiriti niwe wi wira uria wa urutire muti wa githakari niwe wi wira uria wa urutire nindagutia we Ngai wa iguru nindagutia we Ngai wa tugi we tugaga miri no tutuge niwe tugaga meciria tutuge we tugaga ngoro ino tutuge thiini wa ritwa ria Jesu nitwarega kwihoka miri ino nitwarega kwihoka uthaka uyu tweiga moko-ini maku Mwathani twi kioneki gitu ni gigukinyanira twi iroto citu ni ikuma na tutikuma njira-ini ciaku ni tondu wi Ngai hamwe na ithuĩ tũrĩithio tũtungata no tũmenyerere tũhotithie tũtuĩke andũ a gũtua matua mega eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ eheria roho wa gũthangania thĩinĩ witũ eheria roho wa thigari ici cia ndaimono mathangania na thiea na mũhũthia na nganja githĩ ti thigari cia ngoma cithengie thĩinĩ witũ githĩ gaka tiko gatũra karĩa twĩhokeire karĩa wehokeire kũhonokeria Loti gatũra getagwo Zoari gatũra karĩ kanini ihonokero rĩgĩtuĩka rĩako Ngai wĩ tũraga muoyo kigongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai wakwa Mwathani wakwa reke kĩhonokie aingĩ reke andũ aingĩ mohorwo reke ũtugi waku wonekane ona karĩ gatũra kanini rĩ ũkanigetha ũrute wĩra na ũkamũre tuhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre ho nĩtũgũgũtĩithia na nĩtũgũkũgocithia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku ndatheria meciria ma andũ aya arĩa marĩ YouTube-inĩ na Facebook-inĩ ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo mũndũ wothe wĩ online arĩ bũrũri wa nanja ndatheria meciria maku na thakame ya Jesu Kristo ndatheria mwĩrĩ ũyũ waku na thakame ya Jesu Kristo nĩ wathinĩkanĩtio no Jesu nĩ arekereirie nguo ya ũhonokio kĩgongona-inĩ gĩkĩ ĩtĩkĩra gũtamba na nguo ĩno ĩtĩkĩra gũtamba na ũthaka ũyũ wa matu-inĩ na watamba na ũthaka ũyũ rĩ nĩ ũkũhumbwo nguo cia hariri nĩ ũkũhumbwo nguo ng'emu nĩ ũkũhumbwo gwĩtĩkĩrĩka cioneki ciaku itikũra rĩngĩ iroto ciaku itikũra rĩngĩ na nĩ ũkuohoka ũhoro-inĩ wothe wa ndaimono nĩ ũkuohoka iroto-inĩ ciothe njũru Ngai harũrũka na wĩgocithie harũrũka na wĩonanie mũthĩnjĩri ũkanigetha wohore andũ ayaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ aingĩ nĩ kũrĩ angĩ manjĩrire mageragia kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku no nĩ maremagwo matihotaga nĩ tondũ wa iciarĩro nĩ tondũ wa kũrĩa mathinĩkanirio angĩ matihotaga gũtua matua ma kũruta wĩra waku angĩ nĩ makoragwo na ngoro ya kwenda kũheana indo ciao no matihotaga tondũ nĩ kũrĩ roho macokagia na thutha Jehova hotithia andũ aya gũtua matua hotithia andũ aya gũtua matua mega na marumu kũrũgama wĩra-inĩ waku matua gũtuĩka arũme reke matuĩke arũmeki matua gũtuĩka njamba reke matuĩke njambaki nĩ tondũ tũrũmĩrĩire njamba ĩrĩ ũrũme Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njamba ya ũhotani njamba hotani ĩrahotanire gĩkuũ-inĩ ĩrahotana mũtharaba-inĩ na rĩu aikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai ũcio nowe ũrahotire gũtuĩkania thĩ ĩno aratoria hinya wothe wa ndaimono na nĩkĩo tuonekanĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aya Mwathani aya wĩhokeire gũkorwo me kĩgongona-inĩ gĩkĩ matwĩroreire na matũthikĩrĩirie mohore nĩ tondũ wĩ Ngai matherie nĩ tondũ wĩ Ngai ndamaruta itanda-inĩ iria marĩ cia thibitarĩ mathinĩkanĩtio kũu nĩgetha makue mathire ndaria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu
mathinekanĩtio tũnyũmba twĩ magigi, ndamaruta tũnyũmba-inĩ tũu, ndamaingĩria nyũmba ya na thĩinĩ ya ihoero, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndoiga andũ aya Ngai kĩgongona kĩama me guoko-inĩ gwaku. Moko mao ndauga nĩ matherie na thakame ya Jesu Kristo. Moko ma andũ aya matikũhunithia rĩngĩ, moko maya nĩ gũciarithia megũciarithia rĩngĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, indo ciao iria cianahurunjũka icokie moko-inĩ mao, no mahe gũkũmenya na gũgũtaũkwo, na makũrane mahinda marĩa tũrĩ, makũrane wĩ Ngai, na nĩ ũragĩra kanitha waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndaiga andũ aya othe moko-inĩ maku, ũmarĩithio matungata na ũmamenyerere, meke maũndũ ma gũkũgocithia, meke maũndũ nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama ũtugi waku wonekana igũrũ rĩao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Rekei tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. No muikarite o ginya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũgũragĩria